Thikuni ni tu thutha wa William Ruto wa kiama kia UDA kwanĩrwo ta President Muthure ni kamiti ya IEBC riu Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni yumirĩtie kwa rita rĩa mbere kũrĩa agĩire na gĩikaro nĩ gĩkundi gĩa atongoria kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Senator wa Ohio Rob Portman, wa Delaware Chris Coon na wa Michigan Gary Peters gatagatĩ ka atongoria angĩ a ngathĩ ya igũrũ Amerika marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuria umuthi matabanirie mĩcemanio ya keheri-inĩ na atongoria a ngathĩ ya igũrũ a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa gĩikaro na atongoria aya na President Uhuru Kenyatta, President nĩeranĩire gwĩka ũrĩa wothe angĩhota gũtigĩrĩra thayũ nĩ warũgama mĩhang'o-inĩ ya kuneana matamu mutongoria kũrĩ ũrĩa ukwoerera harĩa agatigĩra. Mwena-inĩ wao atongoria aya nĩ magathĩrĩirie President nĩ gũtigĩra bũrũri ũrĩ na thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Hau kabere senators aya nĩ magĩire na gĩikaro na President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa manĩrĩire kũrutithania wĩra harĩ gũthiĩ na mbere kũmatia ndogo na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter, ũbarũthi wa Amerika no hithoririe nĩ magĩire na gĩikaro na ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, makĩhithoria nĩ marĩrĩirie maũndũ ma bata megiĩ wĩyathi wa bũrũri. Maya mokĩte rĩrĩ maitho mothe maroretio ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya kuona makinya marĩa megũtacũkia thutha wa Raila Odinga kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.